Matuko ni matengera riu. Matengerire. Ije bethoka gatatha. Oh yes. Da kuira. Na maundu makiri maingi. Oh yes. Ine. Ndio. Reure. Kimemia wako ria keep left ri. Keep left ya moro. Yes. Kuria chaja muka mau mama area mau. Yes. Ni aretetwo kwina pass out ino iguku girigiri ye. Yo mothe kwina pass out ya ino ya Skoria Gilgil. Yes. A huge event. Yes. Ku na kuo turatheke. Tara ile mugathe ndauma ku. Mugathe kuo. Ande cia ni hindi ararikiriria. Kuerete iguru kana bara. Ndire chua. Ndo kole kuerete bara ri. Na konyitane muno makiria. Na ando aria makiri ku tieri. Yes. You can expect some traffic here and there around Gilgil. Absolutely. Yes, plan accordingly. No memes today. No mwita memes. Don't like Kimemia. Akana niyo memes. Yes. Ni ale ka box yake. Ka pro. Oh, pro box. Oh, to we pro box na box. Yes. Box ni no nene. No ya kuwa matatu. Yes. Rona ka yitukara ka hoja go social media gatu ya dako na getri. Maina gariko, maina ka box. Ka box. Au ka pro box. Ni akere ka pro box yake. Na ni ale tu ni andu marapacithia out mwana wao. Ko ya girigiri. Amakinye kono kore ku. Amatware girigiri. Arameire mamu ohore. Ni undu wa iconoko kiria atungiri andu. Iria eregete gutu. Gutwara andu pass out kuria Embakasi. Kwa EP. Ni mapasaga out aige. Yo na Embakasi kwa EP ri. Yes. Nigachonaga wega koka Kiganjo is the biggest. No EP no ni mapasaga out aige. Na the bypass becomes a nightmare. Yes. Riu kila atumiri abe kuimbira wira ucio ri. Niaraugire abe ari dimri twa. Kai handu ria guire. Ni acokete gucenjia muikarire tondu riri. Hau kabeni ari mukundi wega. Mu mikembi. Yes. Riu orio ne kiaraugia atiriri. Giconoko kiria ndekire kuria Embakasi ri. Ndigianda gicokerere ringi. Riri ndiragenia kuhonia ngurario cia ritwa ku. Guthuka. Yes. Zime kiri atiriri. Akomboretwo uguo ni andu aitura. Andu ni manyitanaga. Andu keep left no ni mamuwe muno. Memes. Kaba box yake pro box. Ake makua. Riu ri ni ekuire stock. Ogane akebaga. Oguo ni athie ekuire. Yes. Dauga ndakwihoka cia kuria arathi. Waja riu mamukirie muno tondu ni mamugiritie. Makamwira ndagakue onaki. No ni amakungirie wara. Akimekira thamosi. So easy. Ucio ni mujohi. Lajo nakimwira ati. O mwathani ni alicera kundu guku. Une Kimemia wakua sai. Na thamos. Kaikinya mugate. Oi. Mahoya maito matikagio dustbin. Kimemia kama gazaire ndio ni yako wekera. Zaire. Desraso ana wega. Katani yako wega tuvia nigi skari muigi no. Just around the traffic. Salranka bal. Kubedha mozire. Agodete manuthu maya. Meri. Magathuri ngui. Gathuri ngui ni njohi. Azo ikara to gathuri ngui. Kaune kahana gucuca mundu. Alikare temperament. Gathuri ngui. Eto thuri u. Twere tha. Tugui twere. Makinya andu mukawa-ini. Kauga Kimemia ni uturugamia andu tunywe cai. Kama ni saba. We ndoga kunywa. Aca nie wakwa gukuite nginya gikombe. Ngunywiro ngari-ini. Mathi uguo ri. Akarukia cai.
Kamzae dog. Kamzae movie. Karologia. Mari ya wantre. Kimemia ni adhithi na we. Na niaje hotuweka overly talkative. Akimera ndio na ne wa rutaga wira. No you are aisiwe. Ena. Makinya baka Njung'wa no tizire mundu uyu ri. Na by the time mai gwetha moci makirore riu contents ri. Gathuri dogiri. Ni inametie gothe. Oya uyu uri ni ara kwambia komento na gutucokia ni hekurituha mama makibura atiri na ndugutindo githie nginya tondora ngai ni nyingi guku uri na thigari ici cirauga tutware na guku kiwanjari we ogutuiga haha wethe kuri ugwika atia ukuiga ngari utukore guku thiini uri hema-ini naguo magikire atia magika uguo Kimemia athia gacaria kuria kuhithia ngari Kimemia athia kiondererio kiiga mutoka ari ayo karia ndazini ekutondu guku guku makiana forward mundu atake kimenya mundu wao mahana-ini ove tatiga riu no kire ni uralirira Kimemia azale kuria mwana itu ni uruku mo biraro witu ya ndo itura kipreft matomenye kero nona hani abere piu la inire ya moiso watu ara nayo ni dora yokaregi pasa no ya kirikari families gather together masu kamwathi maikathi makari yani lakini makiatia andu makoya mwana wa makamuhumba meremeta meremeta misa ino akaidirwo makaina wana kwenda itheru wana kwenda mitheko wana na akaugirwo ngemi akaugirwo ithano cia kahi nacio toria toni atuika mbuto yake yaita Matheni tonya twari nawe ite ciambathi andu rania mwana nducukie borithi cogia maroria marakiuga riu Kimemia ri akimatware hari igire mutoka kirute kiria meguthagathagite ndimokite makuite nginya irio andu ni makuaga irio magithie pass out haria riu giconogo Kimemia kirokira onginya umuthi uyu ri ni ati ni ariganirwo haria araigire ule Kimemia kontaramenya kuria ngari ri ngoja ekorago KBA 617 KBA okwaga promotion cia ana mwere ciare nyingi piu aere ahigureo Pagyo ni bana inywa mutaka kuipa gari shore saitiwe no ya kwa sticker Niguonete tukuriganetie na ngari ya tukuriganetie na ambulance ai tukwagothie nginya ruai Kimemia ni umenya kuria wigire ngai na gututithia na mwana ni ahotire aone movorithi ni ature ina goikara ngara guthi kufote Reke mathe ngari ndironeka andu marire na maji ya kumagara habari wafande tunatafuta gari yetu tujiyama huku sinaibiaguo sababu KBA 617 probos ya white hapa mbele imeandikwa Karianuo. Sasa muangalie huko mimi sasa mambo ya gari unaniuliza nitoe wapi? Ngai, hujaona? Ama labda umeona ikitoka na ule ameimba.
Wakinyire nginya ukigia mairia ugituka baki atiri tondu Kimemia riu nduratuteithia ri tugweterera ngari ihwe iria gutigara niyo nio itu marire sapa ni turu egito tondu ni agandeire ngari ariwa ave ngari ne zona kala tutinona Yesimore inywe mugiorwa ni irio njorwa ni ngari yes ni amangi athi hadhara hadhara mukimo akaurura na ngari ri Kimemia ni wira wira ucio muthi ni kwa bypass ambe ari ndimuritwa na ni amenete gathuri ngui muno thutha uyu Dinga nyani athuri kaungite Watindirie kinya muborithi ngaragu ratinde handite baridi Reure. You see the festivities are here and what a year todo na flori okoro ikinya miaka 60 these are special festivities. Nema. Yes. Of course the 60 years of independence. Yes. Na ndo maikoro mena mitaratara etigaine kwi mafanga marodi trip kwi mafanga vacation kwi staycation na ni kuri Gicagi agothie rugongo. Yes. Koinuka. And they are all equally important in equal measure. Bora ni uko na form na kuri maikaraga o wira-ini. Yes. Kuri na metagirira ari ange mathie. Yes. Macoka ri nirio magathie rio ria ciringi taratengera iyo na ngari koro cia cokia bei thi. Yes. Etokwe mundu kinya stage yake kali ndirathi gukaranganirio na nyeni akamba kahunduka tariki 25 ri ugicompare fare ya tariki 25 guthie kwambata rugongo na ya 26 citiganaga na hakuhi 70%. Very true. Yes. Tau oko muranga kurarihio manana 25 26 igothi muranga ni ukuriho na wanishuanika na meri kana kia meri tondu gutiri athi ngoni akinya stage ukauga banana na ndwene wandu wagutura mathire rukofi mundu rathi na matigweta bei wona mundu wayacoka urathie abatia haria mundu urathie no makamba makameibira kwa ingireri uhoro ucio ukarikira hau. Yes. Na andũ riu makanjia kugura guoya. Yes. Ukona stage no murainge ha. Yes. Ngari nacio riu ni ciathira mukerwo atiriri na mumenye yo ingi karigo-ini yakwani ndanagata tigiti wa moro laini le mutia ba kwirwo muno toro ningi ni mwenda gwikirwo patience. Yes. Na kuhewa mwihoko tukiuririo ro hau oi mweru ikinyita ha ino riu twa buku tukiro ni ngari ya kanana. You see buka the fleet. Yes. Ino rakua riu ino ri ni ya kanana kuma ino irakua na eha itara mwisho la iwero sentimere girigiri na tuambia trai nginya geuka moye katia na ni urehire. Yes. Na ndo mathundia rugongo ri wakorwo wina gadget wakwaite ici njeru cia kiriu ri no uhoranie kidogo tondu he CV ungicina rugongo. Yes. Yothie na iPhone 14 andu rugongo ru ni machanukire rugongo andu ni mamenyire maundu. Yes. Athi kuna iPhone 14 yaku ri you will be gauged against your contributions here and there. Ukugwa weru gai Ngoni gai Gathaiya ino akire 14 wa arai dori itharu mani gai dori itharu thimu ya 200 matuwendi sa ici tire goro kionia gwa phone praise
Oni place ina rauma tu wendi. Akaine mwaigire. Dimo. Atka vogira hoda ni diogore buroti man. Waza karu horo jwa kinyira the seniors. Atiriri. Agure thimu ya ngiri magana mere ma 20 ndatucokirie kandi ya harambe. Mwana ucio ni agire andu muno. Gutuwaga. Mundu ucio ti muriri nginya ungimuhurira thimu na gathina ka ngiri igiri. Atiriri acoke agure thimu ya ngiri magana mere ma 20. Etu uria ciuma katire atende tutoi. Na tha ewe kirite ni iria ciendagio ni mwiri turetagwo Susie Benson. Tutire toruru. Tuonaga Facebook Susie Benson tha endagia ngiri 30. Na tekihonokagia tha ethia ota iria ingi. Nimekumenya you have expensive gadgets. Atiriri nyamu icio mekete matu ni iria cietagwo AirPod. Nicio. Iria ciuma ngiri 10. Yani akite ngiri 10 matondaga tuigue. Takaigue negeneria guku. Asa to rano ko raheirwo guo as a small gift. Nikio takeana guku. Kawaru gamire kanjura. Mudeka goguo rucio rungiri mudeka goguo naragire gucokia kandi ya ciana cia brigade igwetite mena taranda ciana cia no cimebia cokia gure mathimo ma ngiri milioni mudeka goguo ajira aza mamu no ndiragureirwo ni mpo wakwa mpo ucio ndiramwirite wina harambi nigire mpo ore ku mutoka nake guku umuitha tabangi Mundu ekaga oguo. Kiogora mundu ekaga oguo. Azare ni munanyu ni muraihagia undu utari munene. Dimwe wagura magana mere ma 20 wikira aya time thutha wa gwikana miaka igana. Ya urire mere ma 20 ndatire ndire inire ndari nayo. Ai iria kale tufesha tunini. Iyo ari na higa ikuo. Ucenjanie na ku. Mutona tu ruru muno. No togo ikara go brenda tuikare. Mudo ni asono kagira atu party. Olo ya de negocio ko ida ho itiro go. Twachano kire. Ndogo ko ne mamenyire maundu. We are aware. We know. Atiriri. Uragiye kiatu kia ngiri 18 goru. Na turetha mbeca cia sarago cia kurua guku akuwe twitane thoko. Ekamwana utari na thana cia muciara ni iruo. Kawariganirwo uria warerwo na thina. Icanyo kwari. Oh. Kwara urero kiubu agete ibati ria koripe yaru isanyo kwa araruire kiubu kiraura jao iraura iro turona riu ndege ikaraja mara ikarania nayo Waina mathimo ma ngiri milioni ni thoni mutakoragwo handu ngiconoka mwana uyu Mheshimiwa Gavana Karia Badilisa Gavana wa Nyandarua Gavana muthuri na wingi wa kura wa Kuria county ya Nyandarua county 018 county that is known for heavy agricultural potential and capabilities ne bururi muhora bururi ore irio wega na mutamburuku witwo Nyandarua wega biu tamburukite nginyo kure mutamburuko wa Nyandarua and it's also in the cultural realm of the Kikuyu. It's a very relevant place to do. There are the pronouncements kure Nyandarua Kiajahi. Yes. Na no county area theini wa gitaro gia Central. Yes. Ire iria
It is the only one. It's Orboro Sat. Niria wa gatabuthi. It's only one gatabuthi. It is a unique county in many ways. And precipitation here could nayo it rains. Yes. Na kwa kuna yao kwa kweli wapi okura muno. Pio. Yes. So basically the Nyandarua people are wonderful people. Very wonderful people. Na wale gavana netu kile concern kidogo. Yalika ni mogo weto wangu teto wegie swimming pool. Nĩnjoni nagĩo nĩngororagĩra igongona uma rũcinĩ rĩa county assembly ya Nyandarua. Nĩmakoragwo na annual event ya prayer breakfast. Ũmũthĩ makiuma na igongona ta rĩu rĩa kĩmwaka rĩrĩa mũgwanja. Na ndakĩiguanga we mĩario ya atongoria hamwe na governor Kiarie Badlisa nĩaririkanire handũ tũrĩga kwamũhutĩria brother ũcio witũ rĩ. And you know, because I'm a thespian and an entertainer season, nemenyi ũcio nake nĩ wa mũnogorire. Kaũndũ kau nĩ kamũnogorire o wega. Ũngĩrora ũrĩa kwaragia rĩ, you can tell kaũndũ kau nake nĩ kamũnogorire. Mulisikia kwa social media huku. Sijui ama ni wa okay, sio huko ni huku gavana. Gavana handũ kũrũnga nĩ ha gĩceceni. Yes. Hau ha ceceni nĩ ũkũrũnga. Ha tu finally. Hau ha tufa nĩ ũkũrũnga. Nĩ ũkũrũnga kidogo. Kũrĩa makoro kũu nĩ karwĩmbo. Na Jeff ũyũ wa matũ. Wa matũ na nderu. Na mwarimũ. Na kũrĩa ũmwe witũ tũkĩgũranĩire kũndũ kũu. Andũ acio makĩrĩ athoni aitũ. Yakiuga tũrũ swimming pool nĩratubĩrwo. Ĩrĩa rĩga kũraũnju kũrĩa Karaũ. Na ndio nĩ mũnogorire mũno. Gwĩciria aũrora ũguo nĩ akenaga. Ogi yake nĩ agĩrire mũno nĩuga. Wĩ mũikari wa ori Karaũ. Wĩ mũthiginu. Nĩ ũnogete nĩ kũrĩma. Wĩ na thigino tũcuku twĩrĩ. Nĩ ũnogete nĩ kũrĩma na gũthiĩ magũrũ. Nĩ wĩriragĩria gwĩka kĩhindie. Rĩu gavana wanyu Kiarie Badilisha nĩ amũthondekeire ndia. Kũhĩtũkĩra mũtaratara wa kwarahũra Nyandarua, ndia ĩno ĩna maĩ mahiũ, koguo ndĩrĩ na No, I will actually go and swim there. Ĩndĩaugire swimming pool ĩyo nĩ heated. I'll go. Oho, gavana nĩ arehete anake arĩa mathomeire wĩra wa ndibũ. Atĩ ndũngĩka atĩ mũtindu. Gũkinyĩria rĩu andũ 33 nĩ mamũkĩrĩte kũgunĩka na ũtungata. Makĩria moguo andũ acio makarehera kaunti ya Nyandarua mbeca. No ũhoro ũcio kaiga kaunti ya Nyandarua mabu-inĩ ĩgiĩ ũhoro wa ũgendi. Ũkĩringithania kaunti ya Nyandarua na iria itarĩ swimming pool cia mũingĩ itongoretio nĩ Mũrang'a matirĩ ona ĩmwe ya mũingĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũrakĩũrio aikari a ori Karaũ na kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie na Nyandarua handũ ya rũma mwĩgũthe maĩ-inĩ kũna mwĩigua ndukani ma maĩ ma Nyandarua nĩ wanyu. Gavana Kiarie Badilisha. He was very happy about it. I saw his body language. I saw. Gavana ndũmĩrĩri nĩ tũkinyĩrire. Tahura mbica mũikari wa ori Karaũ. Wĩ handũ maĩ-inĩ matheru nĩ mahiũ na gũtirĩ ngũ ciakĩtio. Gũtirĩ ng'ombe irania. Nĩguo riri ũrĩa gavana arehete ori Karaũ.
No, I will go and swim there. The only heated swimming pool down at Diego Tuverade. Nere koro ha Karen. Trademark Gardens kwa Joe Keremi. Yes. You know kendo Tuverea kore Karau. No, I will go. If it is heated, that's a plus. Uge mudu no badilisha. Uge badilisha ngeuza maini. Indi. He was happy. You'd be. You gonna urugaba na hivi. No iguanto ukagutuvira. I Karau. Ndu atengerio ne thithi no muikari wa. Niwe tikire mwiri ugande. Swimming pool wino yaro boya mundu wothe tondu kwina mwena muriku no tari muriku. Oho, swimming pool wino nejirigire. That was swimming pool. It was a project that was started by the former governor. Neugire oguo. Werokire kurikia wira wa betio. Yes. Which is good. But it could have been a white elephant. Ara kimerekia. Arauya adumiro kwetatu na tatu. Ndio marari ho weekend yewe ki. Na marari ha. Thogora mufashirire. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre mũno mũkarĩhĩrwo nĩ county. Andora mundu rwendire guikara na minoga. Kou ndũngĩikara na minoga. Mũrĩ abange. Suimo eho. Yes. I was tickled. Kenda na 47. Mũikari wa Nyandarua. Na matũra marĩa marigicĩirie. Thigũkũ ĩno nĩ ũrarigũkũrwo ũgĩtwara ciana igatubĩre. Rĩu mwago nĩ ũgũkuĩrĩirie mũno makĩria. Kenda ĩna 47. Ndio mekwa mahore marufuku swimming pool yore. Mabe magirie kopo. Nĩ ũkũmenyithio kobo itiretĩkĩrio. Promo nĩ mwamiuga wega. Twatigio haha wakĩrumba uga atĩrĩ. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritania na kameme kau. Wakĩrumba no wa rũgongo rũu. Iyo nake nĩ wa Nyandarua. Yes. Andũ rĩu amwe na arĩa matubĩrĩte ndia-inĩ ĩno nĩ wakĩrumba Samido Gatutura Kamoko. No, I will go there. Kara baby top. Azoto wale ko radio tokiwe kama wa karao. Yakihindie karao. Anyway, gatawera. And we will take very good picture. Yes. Na mesa cia happy. Oh, Lemugi. Oh, Peter Lemui. Yes. Oh, Lemui. Lemui. Oh. Lemui gwecia ria Nyeri. Yeni. Ema sana. Kaya magithire makigia warie maraba kuria boda. Na makikira ikinya iriyega. Ni undu muthaka ucio. Oh yes. Andu akwa magicera na kuuri. No mamanyiti ogeni. Akirie gwa. Ona ria thiete na kuuri. Ndie hangagia muno andu acio ri. Ni mari bata na ithui. Ah, very good. Njira wongathi haria Gidi guest house. Kawa bigatu. Yen. Wema sana. Na gethro harudro no ganda. Wenyo boko na. Kule ne kwa Museveni. Yeni. Kule katale kwa Obote. Wewe ndio adana ku. Ndio watu nyiro manya ne Museveni. Newe kana ne olia. Milton Obote. Ngame Obote gatu nyiro ne Diamini dada. Nganake Museveni akiugiro githaka. Neuga we augerire githaka. Na neuga mũndũ enda kũmweheria hau ri. Athiĩ githaka. Githaka-inĩ okuo.
That is intimidation. You cannot come and get leadership in the papers. Ate mundu renda wathani Uganda. Athiĩ gĩthaka. Agere gwathi. No. Itondo ya ũgĩrire gĩthaka. Mũcemania gĩthaka akuonire rĩu. Athuri ngui. Nake. Nĩguo ũguo nĩ anda tu. Ndare ũguo ũguo tikĩhanga-inĩ. But there is that. Eto grand intimidation. Ria kũrũgama ngari igũrũ. Tonya gĩthaka. Ithaka irio kuo. Ũcemania kũndũ kũrĩ. Tume na gĩthaka. Agĩtiga kuga tarĩ ithako ĩ. Anything is a possibility. Hey, thaa ici ndũngĩthira Museveni gĩthaka. No, why not? Ai. No, ndiro nawe ũru. Anyway, ikwenda gũtenderia icio. Thiga noro. Ota kuga nĩtũraingĩrĩra nginya ciaca ciao. Na nĩtweharĩire. Ana ya bũrũri ũndũ rĩ kanyamũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũrĩ akombi. Bũrũri mũharu. Mũtarũkire kĩmbia. Yetigo CS araugire. Araugire tũtirĩ mbia. We are totally broke. Yes. Thiĩ kũrunga cia andũ merũgamĩtie kĩmondo. Andũ mangĩtũkombera. Nĩ thaa no tũkombe Uganda. Angĩkorwo tũrakombirio hĩndĩ rĩ. Nĩ matũĩ handũ haceke. Iyo mashimo ikonyagia tũtirĩ twakombo hĩndĩ. No kayo na ndie ndaigua i. Tũkombetio hĩndĩ. Ndie ndaigua. No hĩndĩ kwanja gĩkinya gũkombera rĩ. Na tondũ no tũmoe nginya gũkũ rĩ. Yes. Andũ acio tiarekereria ciringi. Oede. Ona Lucas ya hĩndĩ ti nyingĩ ihe andũ indo atĩ wendie ũmũrehere mbia. Ona gũko ĩyo tĩrĩ ingĩũka nduka-inĩ yaku. Yes. Ũnyenderie kĩndũ na ngombo. Ĩyo ngombithia ngakũrĩha rĩta. Yes. Pandaga kama daga mali lipa jugwa. Enda uza. Ewe mugasa ina acio mekũmũrandũra mũtoge. Tũkombete nginya hĩndĩ. Acio mekũmũrandũra. Bebe. Patia Ruto. Bebe na kalisa sana. Kama 38 billion bebe bado veka billion bili. Panyaraga, papana taka osima makazi. My friend tunamangalia. Pana sema nagalia bebe veka. Nagalia kitu gani? Kama bebe nachukua nagalia. Bebe sasa situ walipa. Sisi taka pesa yetu veka. Mimi naongea Narendra Modi. Napatia nyinyi siku mbili. Narendra Modi nasema siku mbili. Kama pana siku mbili sisi nakuja chukua pakla yote. Mwendo no akura andu ni oguruke. Ndire nginya atĩ nĩo mekũheana pati ya mbia cia kũ-extend SGR kuma Naivasha gũthiĩ rũgũrũ. Yes. Kama pana lipa sisi puga reli. Sisi leta train yetu. Sisi taka pesa ya kulipa Chaiwala. Chaiwala yetu bado lipa, wewe tuma pesa. Ya ndio tia manyua cai ta hindi. Ndio ndo iria ya ng'ombe ndakwire ng'ombe kuisa serious ya fair. Ndio makona Chaiwala. Chaiwala ni mundu urio marugagira cai. Na ko ndiro na thuruta ira na haha. Makona andu atatu akumarugira cai tu peke yake. Yes. Utia ndo matambura wotaje. Papi pesa ya Chaiwala patia. Sisi bado lipa Chaiwala. Tolea haru inyue. Nasema CS gari sema nyinyi kuna kitu. CS gari naitwa nani yeye? Ndungu sema kuna kitu. Kuna kitu namna gani?
Na nyenye koda Dubai watu 600. Ule aruinywe amugekera muno kwenda gwika riu. Ama bebe sema pana lipa pesa yetu. Iko watu yetu huko sisi takuja wakia nyinyi. Pani sema kama bebe nachukua deni nachukua bebeleza lakini lipa sida. Ndio sai na ngane ndo akuiga maitho hanini. Ni matuhigagira maitho. Mwende ni agutuinira. Ni akuria nginya China. Bebe, you. If I to take when they take your money, they pay slowly. We take we go. Okay. You have to wait. What is waiting for what? Waiting for what? You have to wait before they pay you. They pay us. They have our money. They pay us. Then they pay you. They start in China, then India. We cannot wait. Maria mwecha ina twina mathire make matene tutae twariha. How much money do they owe you? Bako gapi yako how many? How much money do we have? We stopped the counting. We stopped the counting. What is this illegal pesa nani? Gichi ya madeni. Now the fruit you tell you on America. Ona mesi papa ona ne marethire. Ne marethire. Yes. Witu aga ne kura nene ha muno. Ala wagi wa ikwete wiri athirere. Ngikara utarithire. Tukanera he wikare thi ugi ati nie ndiethire wa mundu. Tai ha to pe asa. Eke ba mani asa na to kama. Toyo. Lazima hiyo simu na nikublock. Tai block me. Iko. Kama bururi maisi ali utira bururi tutakombete. Ya ikontu agomania India. Nana kihaga kiumo kwa otoku wagira. Ndoro na mwihoko. Ndoro na mwihoko. Na gwakire maisi no tuthie South America. Tuthie Puerto Rico.